Ndandĩti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. We urerorera Barũthi wa Thayũ TV, ũtanamba kwĩrorera video o yothe ririkana gũsubscribe. So karibu sana Timina. Asante sana Barũthi. Nĩndĩkĩte na ngatĩa Ngai makĩria nĩ tondũ nĩamũhete platform ĩno nĩgetha mũkinyĩre aciari aingĩ na ciana nyingĩ. Na niĩ ngaigua ndĩkĩte nĩ tondũ nama nĩmwĩtĩkĩrĩte kuona kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ngai witũ aheo goci na inyuĩ mũtũre mũtheremete. Amen. Na nĩũteithĩtie aciari aingĩ nĩngũrĩtwo ngĩtũmangwo kũrĩ we ũgeithia na ngũrĩa nĩũraruta wĩra mwega ona nginya nĩ young couples nĩmateithĩtie tondũ ũrakora ciana cioka nĩguo mbara irambĩrĩria ciana ikahana ta ciehererwo ikaga kũheo attention nĩ young couples tondũ rĩngĩ nĩmahĩtũkirwo nĩ mahinda ma gũthiĩ outing na kĩrĩa kĩngĩ ũgakora mũirĩtu arethera ũgakora mũirĩtu wa hika aretha mũirĩtu wa wĩra arore mwana ũcio nĩgetha athiĩ akehang'ĩre so no ũratũrutwo handũ. Amen. Ngai witũ aheo goci. Amen. Na Barũthi twĩna andũ aingĩ nĩma matũthikĩrĩirie na kũhĩtũkĩra program ĩno nĩngũtĩa Ngai nĩ tondũ nĩnguona ta kanitha wa PCA baratwĩra atĩ mena seminar nene Saturday rĩu tũgakĩra andũ a Naikuru rĩ matigĩtĩkĩre mathiĩ kũu nĩgetha makwo makanitha metĩkĩre tũgĩe na parenting seminar nĩgetha twake aciari aitũ ona macukuru andũ metĩkĩre tũngane ona ta rĩu he one of our sister kũrĩa Holy Innocent Ruai etagwo Apofia aranjĩrire na seminar athondeka ya young mothers. So I'm behind you my sister na nĩtũgũtungata tondũ nĩguo twĩtĩtwo. Oh yes. Tũgathiĩ Barũthi young mothers nĩ mũgoka mũikare itĩ cia thutha ndĩakire ũguo mũthenya ũngĩ ĩrathiĩ ngĩtwĩtĩtwo nĩ Reverend Kefas na Pastor Susan mũnene ũrĩa wa kĩrĩa. Oh yes. No ũcio rĩu mena angĩ ũretwo rĩrĩ Namu reke ngwĩre reke topic yagĩre no wega still ĩyo yakĩrĩ mũndũ wĩna family agũcokeria Ngai ngatho tondũ nona rĩu ngĩrĩ hau rĩu rĩ one of them arĩa angĩ matiarĩ arĩa mũhũkĩte amwe nĩndamaiguagĩra tha nĩndĩ tũgĩceragia kuo but the challenge tondũ nĩwega gũthiaga seminar ta icio nĩgetha mũndũ akagunĩka na maũndũ marĩa maragia na gũkũ nja no wage kũmaigua no hau nĩ umaga ũkuĩte content ndirĩ ndathiona ĩmwe wambĩrĩrie gũthiĩ no tũkwarĩkio young mothers with special appearance. Yes. Na ndĩmũreterere Barũthi mũtũtwarĩte wega andũ othe marandĩka makauga nĩmakenete tũkũmũiguaga wega mũno na njoke njuge hetwo ngeithi nginya nĩ mũtungatĩri wakwa etagwo Reverend Thairu anjĩrire ndoka ndĩmũgeithie atĩ me mĩtambo-inĩ na ndĩka Holy Innocent Ruai. Yes. Mũthenya wa mũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kwĩna kĩndũ twĩtaga it is a rare disease day. Ndika nĩ ũguo nĩ kuga atĩa rare disease day ĩkũrĩa Gate Road nĩkuo aciari arĩa mena ciana ciĩna rare conditions maracemania na nĩndĩramendithĩria mũthenya mwega na nĩnjũĩ Ngai anjĩtĩkĩria no ngũmũjoin nĩ tondũ nĩnjũĩ ũrĩa Ngai atũhĩtũkĩirie maũndũ-inĩ maingĩ maritũ nĩgetha tũtuĩke ũteithio na tũmente angĩ. So mũgĩe na ihinda rĩega. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ Barũthi nĩngoretwo ngĩũrio ciũria nyingĩ mũno nĩ aciari na ũndũ ũcio nĩ ũracũngĩrĩirie ndĩcirie kũhĩtũkĩra na Roho Mũtheru wa Ngai akandeithia tondũ ngwĩraga onokorwo ndĩ counselor niĩ ndĩ mũhunjia ndĩ evangelist kũrĩa Holy Innocent Ruai koguo kiugo nĩkĩo ndĩaga ũndũ wothe njĩkaga nyendaga kũ-base na kiugo kĩa Ngai. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ aciari aingĩ makoretwo makĩigua marĩ matarahota ũhoro ũyũ wa parenting na rĩu ũhoro wa gwaka gakabu ũrĩa tũkoretwo tũkũmĩra rĩ makaigua they don't have the capacity. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kwaria ũhoro wa how to build the capacity. Building capacity kũrĩ aciari nĩgetha mahote kũrera ciana nĩgetha ma-achieve kĩrĩa Jacobet achieved. Ririkana akoretwo arĩ mũrutani witũ mũnene Jacobet na maguta marĩa arĩ namo.
Ũhoro wa gwaka capacity rĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, building capacity rĩ, nĩ acquire the right knowledge and skills in our parenting so that we can be able to carry out our child rearing responsibilities. Kũgĩa na ũgĩ mũiganu wa kũhota kũheana mũrerere mwega. Yes. Aciari makoretwo makĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũratũhe motaro maingĩ, no nĩ tũraigua tũtirĩ na ũkinyanĩru. Tutire na kiwango, tutire na materials cia gwika maundu macio ratwira magwakaga kabu. Niguo ndirona ni undu mwega tuke tucokaniririe ciugo icio na twiciria ni atia tungiteithania in our parenting to acquire the right knowledge and skills nigetha tuhote gwaka tukabu. Maandiko maugaga atiriri, train a child the way to go. Akiugo kiu ni wendete gwithoma muno Aruthi. Aya, urute mwana njĩra ĩrĩa abatie kugera atĩ na akũra ndakamiuma. Kiugo kiu nikio ndirenda tugitutongorie kana to base teachings ici tunakio muthenya wa umuthi. That means if you are to train, you are trainer. Ngai atuonaga aciari turi trainers. Ngai arakuona muthikiriria witu wa Kigoco FM muthenya wa umuthi uri trainer. And I'm here to be corrected. Faith Kabiru niwe trainer ya Joy munene muno na ni Joy nama for you to be a trainer ni hari kindu mekaga twitaga TOT, trainer of trainers. Mathia gutrainwo uria maguka gucapenia ya gutrain ayange. Andu aya mathia magacapenwo, andu aya mathiaga makonio ona uria how to communicate, how to activate kiria gi thiini waku no gukeneana how and where, you know, nigetha gituike uteithio. Koguo ri Biblia irona muciari ari trainer. Koguo muciari wothe ri kana aria othe makoretwo makihoya motaro ri makiuga ni mara struggle in their parenting. Uria ndirona magika marauga atiriri maracaria what we call TOT. Matrainwo nigetha magatrain. Na ngamera atiriri uguo no guo kuri ni wega kufeel uguo. Kufeel that inadequacy nigetha uhote gucaria the right knowledge. Njuge atiriri thini wa TOT ri arutani matrainagwo uri na makaheo hinya makahota kumira gutrain mena hinya mena confidence competence maundu macio mothe naguo urutani-ini witu ri kana parenting citu ri hindi ria twa trainwo ri ni tugiaga na hinya ndungituika trainer angikorwo ndura trainwo. Koguo muciari ni urabatara gutrainwo, koguo wi ukoretwo kiigua ndurakinyanira. It is okay to feel that nigetha ucarie the right knowledge. Tondu twoire training citu tugicinengere aciari na hani otugire atiriri Baruthi twaneire andu matwakire tukabu tugicinengere airitu a wira. Training iria ciari citu ri tukioya tukinengere you know arutani na matingihota maundu macio. Biblia irauga we muciari niwe trainer. He kindu thomithagia confirmation. Ekwira ithuĩ tũrĩ a mutaratara Anglican Church na ciana nĩ confirmagwo kana nĩ twĩkaga confirmation. Na rĩrĩa rĩothe ndĩrathomithia confirmation ri nĩ nyendaga kũrorereria ti gũkram kũgĩa na understanding ya maũndũ maya maũndũ ma spiritual life ya ĩgatuĩka ya kũrorwo. No muthenya wa kuigirirwo moko ri maigagirirwo moko ni bishop witu baba askofu na ni arutanaga morutani manene muno. Angenagia tondu kiuria kia mbere kiria oragia ciana no urahoire na baba wao, no urahoire na mamu wao. Ndirenda kuga atiriri ndiui kana aciari ni mumenyaga ni atia aroria ni muoyaga undu ucio no ritu ni uratekire time na mwana waku agitrainwo na wotuike trainer wake arokire hari ni ndiramutraini no weri urari trainer wa mbere ubati gukore trainer wa mbere ukawoku na mwana kirathi kiu gia confirmation ukamenya niki kirabatarania
urutani uyu kumukinyia ha agithi kuigirirwo moko ri twakinyania ha no horo uyu na riu ugacoka uga climax na kuhoera mwana waku because that's a transition wa climax horo ucio na kuhoera mwana ucio na nikio Bishop Victoria atiriri no urahoire na mwana wake aciari ikirirai undu uyu tigai kuneana responsibilities cianyu we trainer niguo kirikaniro kirauga na riu angikorwo we trainer ndungi train uta trainito for example kirathi kiu gia confirmation no nginya ukorwo wina knowledge ya maundu maya nigetha uhetie guteithia mwana waku maundu ma muikarire wina knowledge ya maundu maya na nikio Paul augaga atiriri ona atumia aria ni arumage training young mothers maundu maya tutuike agutrainana nikio ni ndoka kwira muthikiriria wi uraigua ni utingikite ukaigua manduri na kindu ageciragia atiriri muciari ucio ati niire in fact age maranjira atiriri ndahe mwana wakwa basic needs ndimuheire gia kuria ya kunywa ni ndihire school fees that's all I need ehuba you know akaigua ni akinyaniria parenting muthikiriria wakwa ndukinyaniritio ni ngwenda witikire riu kuoya ikinya kundu kuri uraigua kwina seminars ndugetikire gutira tondu ndangiheana kiria tari ugakora muciari ungiri ndari athie seminar nemwe weta no young mothers kuri ari arotaga we ndathiaga ndoka gukwira atiriri muthikiriria wako attend those seminars na nigetha wakwae the right knowledge hari kiugo tukihitukaga guka wa ciana gikahituka gigatiga muturire waku wa cenjia muonere waku wa maundu gacenjia tondu ihinda riri turatura ri tiriria rirari na hau kabere tene baruthi ri mami angienjirire gutiri kindu ndetigirite ta kwirwo ni mami ndakuhe ndagika 5 ukorwo uthiite nja na ni utuku uraingatwo nyumba uthie nja ukanjia kurira umuthi utera mwana teenager waku uguo ati athie akumira biu aguthie biu ati ndirenda gukuona you know aigwa wokirwo guku ndukurara ukarigwo gukirara where else kukungi umuthi wa mwira ndekurara ai arauga ni kismat ni ndagwira tutapatana kesho gukia riu ri punishment iria tureka ciana ri ukarutwo ni ukapanish mwana kana ukaruta mwana ukimucokagia na mucii ti kuhana turamuhura ukimuteaga na kuja maungauru ni maingi na maundu maya urimenyera hindi ria wetikira guthi gutrain andu aria angi na uri ni mathie kuri atungatiri mutungatiri ena kindu ekiritwo ni Ngai thiini wake tia maguta macio thie mwarie nake na nigetha akuhe kiugo ri ugathie uka exercise thia ona muhoe nake ukagia na strength maundu ma kira kiratuma ndimarie baruthi ni riri ni aciari aingi muno mahurire thimu maraigua matiri na capacity ya kurera na magecokia na angi makaugaga atiri ni ndamuheirio na ndari ha school fees njiguaga ni ndakinyanira ndenda gukwira atiriri ni nginya uthie an extra mile. Wow. Kwina Auntie Timina kana tata Timina na no wega ona ciana igibundithio kuhuthagira maritwa macio nitugire guka uria wigua ciana ikiurio mwalimu wanyu tawate kuiga tagwo Jeni Nyambura you know maritwa maya tata mamari na cucu witu aturi matuko maingi ni aturire ni iguaga akituo muno riria mundu arahuthira ritwa riria ritagirire ukirifa ringi your mom your dad mama wanyu guka wanyu na hwetha ni munini gugukira akorwo ni mama uitu tumwitaga mama akorwo ni tata kana ni kanini ndi munene tugetaga tata ndika no mama ni ari hinya muno gukira nginya baba mwende kwera he handu atathire atonete mama tigirende toicio yes aya ndocokererie tata Timina na no wagithio ni Pastor Faith Bogwa aroiga you are doing a wonderful job. Thank you Faith. You are a great pastor na nitukunyitanira undu uyu nigetha turere God generation. Ni mwalimu wakwa wa worship ni ndimuthikagiriria muno ndicambikia ni atumirie ndaukwo worship niki ngiuka guko ndioi na ciaga ni rwimbo ruothe ruthiaga kahora ni ndieheraga mutambo-ini muthenya wa Friday hindi araturuta ni andu ni marakena turi na Eunice Macharia Absalom watching Rose Jerry na Gaige maratira mari mitambo-ini. Yes.
turauga atiriri baruthi no nginya tutrainwo tuheo kanyamu nigetha tuone gia kuheana turirikane ura tugire tukiambiriria ndungiheana kindu utari na ningi tukaririkanagia muthikiriria witu tukiambiriria program taugire atiriri agenda ya Ngai iri thiini wa Marakai. It is to raise a godly generation. No other business. In our parenting today, we are co-workers with Christ. Uwe ura compete ni kuhitia urahitia urauma agenda-ini ya Ngai tondu ubatie kwiririkania you are co-worker with Christ nigetha urehe godly generation tondu iyo niyo Ngai aracaria na niho tugire atiriri tondu andu matire gia kuheana ri marizite a confused generation na niho baruthi tukora tukiuga atiri we must work hard nigetha turore the confused generation tumirehe agenda-ini ya Ngai na maundu maya tukauga atiriri turi aciari no nginyanagia tugie kanyamu twikirwo ngoro citu itongio nigetha ihote kuheana andikio turauga atiriri murutani wothe ri muciari wothe aronwa ri trainer na ndungihota gutrain utatrainitwo niki githiini waku tariu gukora baruthi kuri muciari urarera teenager. You are walking alone. Na kathabari kau ti kahuthu. Teenager ni hari waragia nake akaria. Karigwo no muciari. Ni urabatara handu ku empower. Wirwa atiriri niki kirathie na mbere muturire-ini wa mwana uyu. Nigetha riri uhote kuhorera na kwaga kwimena. Ucoke uheo material cia gukiria mwana uyu teenager umenye kiria aragerera thiini wake. Ni arabatara kuwoko nake kuonio wendo ni tondu mura compete na pia muga compete na ginya nake we mwenyewe ndaremenya hari ari nigetha uhote kumuteithia kumira wega as a teenager. Atakuri aciari mena depression. Yes. Ni undu wa mwana. Oh yes. Na niki gitumi tondu mwana uyu ri ndaikuipirwo na knowledge iria abataraga ari munini tondu muti urungagwo uri munini. Oh yes. Kabisa. Na riria ungihota gukurungika thaa ici ni anenehire. I know ni we teenage ona ciingira kuria high school ikoragwo ci problem na ni nyona especially haria form 2 mundu ehera form 1 hau anga niho hakoheheirwo mundu ucio ndaiguaga muciari ndaiguaga mwarimu arigagwo aigua thari inegene ndiranegenwo na uria wakurirwo o haria ari munini nangĩha muciari wake stress no muciari uragia depression ni undu wa mwana uyu ri niwe turenda aikuipwo wega tondu ni mwarimu muciari ni mwarimu so niwe turenda ku-equip ambe agie na kiria angihota kuhe mwana uyu na nikio turauga atiriri ni nginya tucarie knowledges na twikirire kurutwo nigetha tuone gia kuheana twiririkania atiriri baruthi taugire manyua ya ciana ici ina Ngai tukiuga ici ni iheo kuma kwi Ngai gutiramakania uria kiheo kiu gia gukinyeire no ni Ngai niguo twaugire ni igai kuma matu-ini na tukiuga atiriri igai riri waneirwo ri nikio kindu kiria kia bata muno muturire-ini waku kana mwana uyu ni ku adoptire kana mwana uyu ni gutigirwo watigirwo we unengereirio mwana ni igai unengereirio ni Ngai atukiuga tondu maumite ni iheo kuma kwi Ngai ri manyuo ciao ciina Ngai koguo tutikweherana na Ngai tondu niwe wina manyuo na manyuo ya Ngai ri manyuo no ri iratwira atia ta trainers manyuo no iratwita trainers koguo no nginya tuthie tucoke hariwe nigetha riri kuhitukira roho wa Ngai tumenye kiria kiari thiini wa Ngai agituhe iheo ici ririkana ni tugire mwana wothe ni icokio gutire hindi aneanirwo ni tondu wa gitumi kio ciongi na nikio rona thiini wa parenting citu ri ciina competitions na riu muciari aingira into competition akagia depression tondu arenda kurera ndagitari ta muratawe nona ni kwaga gucoka he mwene kiheo mwana uyu atukitie ithe agatuika bundi wa nguo. Oh yes. Ndaracoka he manyuo ndaracoka he muheani wa mwana amwenye papasi yake yaririku riu koguo wi urenda kurera mwana wa neighbor. Actually no he munjiri gakunjira atiriri ndangitwira mwana wake itua ati agatuika muhunjia tondu we ni muhunjia. Oh yes. O mundu ari o calling yake riu ukamuforce ingire thiini wa field itari yake ambirie gwika mandu windo riri ringi
utuikage mwana ucio ri ndari na mumureri ndari tondu wa muingiririe field-ini ĩrĩa ĩtarĩ yake tondu nĩ wagire gucoka kugira manyuo we muciari utari manyuo so ndagukwira atiriri training yothe ya mbere irauma he muheani wa kiheo tucoke maru-ini nigetha to raise God regeneration. Undu uria ungi ni gwenda kuga atiriri baruthi ni wega tumenye stages cia ciana nigetha riri ukamenya kimera giki ni kiriku mwana uyu ni maundu mariku aragera ni maundu mariku abatie kwa chief ugakora mundu wina kana kanini no aturana guko barabara ahangagia round na rata ndaramenya attention iria abatie kuhe mwana wake na ni turuga atiri magikinya teenagers ni makaribel tondu mationire wendo uria mabatie na riu kindu kiria ma developire ri ni mistrust. Nona mistress yabagia he kana kanini hindi yo karera ri kaga mundu wa gukoya ri ka develop mistrust kuguo na ihiko-ini nyingi ihiko-ini nyingi ni turi na andu maturaga matatrustanaga tondu mbegu yahendirwo hindi yo kari kana kanini baruthi kuma 0 to 18 months hau niho mwana developagira trust. Ati from 0 to 18 months. 0 to 18 months. Yes. Trust yagire hau tondu gutiri mundu caregiver kana mundu uria wamuroraga ri arira ri ndamuonirie ni akumuoya amukirie akiaga trust na thi ni turabatara morutani maya mothe. But let me ask mwana uyu muciari utari he Ngai ri na muciari hihi ukwaga ku base urutani wake hari mwana na kiugo kia Ngai ri ucio ndari ugwati-ini? Thank you baruthi ni kiuria kiega ari ugwati-ini munene tondu wa mbere ndirenda kuga atiriri ici ni iheo cia Ngai na tukauga manyu ina Ngai waga gucoka maru-ini nduri na manyu na tukiuga macini yothe ri operataga na macini ni tondu wa manyu riu ungikorwo ndugugicoka maru-ini ndugucoka hari muheani wa kiheo ri ungimenya kiari giaki na nikio urona atiriri aciari matengeranitie na kuhakana mwana wakwa ingire kuna na Ngai arahingiriirie tondu kuu tiku aramwitite you know no ni urenda kugura giti kiu no ni urenda kugura wira ucio na no korwo iyo ti ukorini ya mwana waku tareke tucoke he Ngai niwe mwene ciana ici niwe mwene iheo ici nigetha atwire atiriri iheo ici ciari ciaki nigetha kirie nakio na gikwiyumiria kahora ri tukinache tukimente no nguga atiriri ni wega aciari tucoke tucarie psycho educations tuthie tutarwo nigetha tuone atiriri ciana ni ngurani uyu mwana wina ciana ithatu tuone Moses na Miriam na Aaron icio ciari ciana ngurani na nikio mandiko maugaga Jacobed tugiakaga kabu niguo turaugire Jacobed onire a unique child donire mwana hana Aaron donire mwana hana Miriam onire kiheo kia magegania riu nikio ndirenda kuga atiriri muonere witu aciarire urigarurwo riria twetikira gucoka hari Ngai tondu iheo ici ni cia Ngai tugacoka ni twaragia uhoro wa communal parenting kiria giatumire rehe thina ona riu hari undu maranjuragia ciuria icio muno baruthi umuthi muiru wakwa kana muiru waku we angikunya mwana waku uroikorwo na tuiretu tutheri nake na tuhi akuga akunya tuiretu twake arakunya tondu hita ciake you know muonere na mionere nwe rigararurirwo maru-ini twanjie kuona uria Ngai arona ati arakuheire kairetu tondu arenda kwigocithia kengwire atiri muthikiriria undu wothe utarirehere Ngai ugoci ndari na business naguo ni kuri muciari ungi nake wina mwana wina challenge ririkana turaugire no kiheo kana okite hana atia ni kiheo no ngoretwo ngihurirwo ni aciari aingi muno na ngiuga baruthi ni turi miaririria Ngai angituhe ihinda na opportunity twari uhoro wa conditions iria igite ciana nyingi muno na riu ugacungiriria ku challenge parenting cia andu acio cia aciari acio taru acio me Gertrude ciana icio baruthi ungithie ucio ni if you go there and hear testimonies no kurirongerera njuge atiriri ni kiheo ona mwana ucio hana uguo ni kiheo na Ngai ndamurehete murwari watari na agenda egocithie na ngikenda kumuoya akamuoya egocithitie kuguo ri be faithful na kiheo kiria Ngai akuhete
let us co-work with Christ. No ti kurutithania wira na meciria maitũ matheri. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Baruthi, kĩũrio kĩngĩ ngoretwo ngĩũria. Atĩ aciari arĩa tũrĩ nao rĩ, kana parenting citũ rĩ, nĩ ikwenda tũkorwo na mentors. Na mentor ndirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, to rĩrĩa ũngĩkorwo na mũndũ ũrona, tangible person, ona ibuku. Kana ibuku rĩa gakabu nĩ rĩgũkorwo rĩkiuma very soon. Wow. No, ng'ang'ana gũra tũbuku ta tũu twa parenting. Nigetha rĩrĩ tũgagwaka, you be mentored nĩ mũndũ ũtarona in parenting. Na tũririkane gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ĩ. Baruthi ũkĩneo macini ĩno kana ũgĩciarwo ndũĩ ku-operate na computer. Very true. No rĩrĩa yaumire nduka yaheanwo, ĩkĩneanwo na manual, arĩa mara-operate na computers nĩ manual moire. Magĩcoka makĩanjia kũruta angĩ. Nawe wĩna mwana waku, gĩra manual nigetha wohĩga rĩ, ũhote gũtrain mwana waku. Ũkinyie agenda ya Ngai. Ũkinyanĩrie agenda ya Ngai. To raise a godly generation. Nacio confused generation rĩ, tũtikũmate, tũraugire atĩrĩrĩ, nĩkĩo twĩrĩtwo tũkĩre tũthiĩ thĩ yothe. Tũgacarie kĩrĩa kĩũrĩte. Tũkũ-declare atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ici nĩ iheo cia Ngai. Nĩ atahe nĩ maũndũ matiganĩte. Ihinda rĩrĩ rĩa Lent. Tũkĩ-reflect wĩra wa Kristo. Tũkĩ-reflect wĩra wa mũtharaba. To-reflect failures citũ. Twĩcirie kũrĩa twabĩrĩire. Tũtige kuorotana. Mũthuri tiga kuorota mũtumia. Tuachane na blame game. Twĩone kũrĩa twabĩrĩire. Na tũmenye atĩrĩrĩ, mũtharaba-inĩ mothe mageka atĩa? Magathira. It is a healing point. Reke ihinda rĩrĩ rĩa Lent. Parenting citũ ihonere ho. Nĩ tondũ wĩra ũrĩa Kristo arutĩte nĩ kũgũra kanitha. Na ithuĩ tũgũrĩtwo na nyũmba citũ na rũciaro rwitũ. Twĩtĩkĩre gũcaria Ngai. Okay. Mama sana. Na gwĩciria mũndũ ũrathikĩrĩria rĩ, na ngĩaga mũciari ũrathikĩrĩria ndanaga kaũndũ wĩra. Na tũkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũiguaga gĩtarwo arĩ njĩra ya muoyo. Ũrĩa ũiguaga gĩtarwo Arĩ njĩra ya muoyo. Atĩrĩ andũ aigana nĩ maandĩko. Ndĩrona twĩna ndagĩka ithatũ tata witũ na no nginya tũkĩhoere ciana makamenya ona ũkiugaga ũhoro. Nĩ wega mũthikĩrĩria nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ wega gwĩ Kĩgoco FM nĩ kũheana platform ya ku-empower aciari kana ku-build capacities ciao. Kanitha wakwa nĩ Holy Innocent Lwai, kũu nĩ kwa wabici yakwa ĩrĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 393 668. 0724 393 668. Ĩtĩkĩrai aciari mũke twaranĩrie nĩgetha tũrere godly generation. Ngwenda gũkũhoera nĩ tondũ we mũciari umanĩte ngoro yaku ndĩkaimane rĩngĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa Lent, Kristo nĩ akuĩte nĩ ciana citũ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki wa muoyo nĩ tondũ we wĩ Ngai. Watũheire iheo ici mũthamaki nĩgetha wĩgocithagie. No gĩtwĩra atĩrĩrĩ mũthamaki, atĩ Ngai kĩene gĩaku nĩ kũ-raise a godly generation. Twahera kũrĩa baba twĩtwarĩte na tũgatuĩka a kũ-raise confused generation, dear Lord. Nĩ twahera mehia maitũ ta aciari Ngai. Na rĩu ihinda rĩrĩ rĩa Lent mũthamaki, tũkwenda kũrongoreria wega waku Ngai. Tũkwenda gwĩciria ũhoro wa ũtugi waku Mwathani. In our parentings today, dear Lord. Haha nĩho ũriũkio witũ ũrokĩra. Haha nĩho ciana citũ Mwathani ũgũcicokia mũbango-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima mũthikĩrĩria witũ, mũciari ũcio imanĩte ũmũhe hinya na ũmwĩke wega Ngai na ũmũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakĩrĩmu mwana wothe ũiyĩtwo nĩ drugs. Ũthamaki-inĩ waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwana wothe ũrĩ thĩinĩ wa immorality. Ndamũkĩrĩmu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwana wothe wĩna wonje. Ndamũkĩrĩmu agenda-inĩ ya Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba oya ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa magai maya. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.